Moderato ya Wajiro. Yata Kaipapao idhengyo nendo wakiheo Ombiwa kwa waida itawikitia siya maitho Kedathi mana mugambonge na gekirende Keotheri wakwende kariria kumainera Na marute mbamba matuma igotaro wakwa Kimatonya ndugira njira ciao irungike Thikiriria na kororo na itari muiganu Ngwira kiugo tore ureagira takothi Mashane thabari ndayane ndaihuti urimo Utire hoyaga une matigane thina Nire mwanake munini rikare yakwa Kiareria njira-ini uya kiringaga kanua Araikagia moko ndaitua kuwe matuike Na muria gitumi aroigane kinyete mwisho Anarigwo bata wa mwaratani wake Ona nejeshira mutunyire marathioni Thikiriria na kororo na itari muiganu Ngwira kiuga tore ureagira takothi Meshane thabari ndayane ndaihuti urimo Utire hoyaga une matigane thina Thikiriria we Hii no ngwire kaundu Utaithike Gakugune Aria marathimetwo no tonga mamenye Ni wendi wa Ngai guikare uguo gutarie Menyerera yutongo ciundukanye kagera Uriragire kioro na matarania maingi Ngai muheani nio ibuya kirathima Menyerera igiboko gike matiurimu Thikiriria na kororo na itari muiganu Ngwira kiuga tore ureagira takothi Meshane thabari ndayane ndaihuti urimo Utire hoyaga une matigane thina Menyerera Ndukaririre kioro Utongo unyuite kagera Team Munga Production Thank muno Kenaga muno ndamenya Ngai atumbire ithuothe Gituiga thina gituiganania ta magego Korwo ni itonga ciuragio tungiakuire tene Ngai thengio muoyo tindumaga kashimani Okongiagurirwo tene ngwina ndiganire No Ngai wo matindio ona no ndirahia Thikiriria na kororo na itari muiganu Ngwira kiuga tore ureagira takothi Meshane thabari ndayane ndaihuti urimo Utire hoyaga une matigane thina Yeta Ya Wajiro David wa boy Iveka monomani Magua Indiri MK Ena ka White Mwana wa White Kimani wa Mike Geithaniria Naivasha Yeah